Mweri wa 10 mwaka wa 2012 niguo thirikari yarutire rĩathani rĩa kũrũgamia urehi wa mbegu ona kana mĩmera ya GMO kuuma nja wa bururi kumana na itũmi cia kĩũgima wa mwĩrĩ. Good morning, good people. Good morning. How are you? Good. No umuthi thutha wa gĩikaro gatagatĩ ka ndundu ya minista na mũtongoria wa bururi Ndagĩtarĩ William Ruto ni gũkinyanĩirio kweherio kwa mukana ũyũ na rĩu Kenya ĩrĩ na wĩyathi wa kũhũthĩra mbegũ cia GMO mabataro-inĩ matiganĩte. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrerekereirio thutha wa gĩikaro gĩkĩ, Kenya no ĩgũkorwo na wĩyathi wa kũrehe mbembe cia GMO na indo ingĩ iria ihuthikaga uthondeki-ini wa irio cia mahiu kuuma nja wa bururi. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ yugĩte ikinya rĩrĩ rĩtacokirio nĩguo kũgacĩrithia magetha ma indo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ kuona mbegũ cia GMO nĩ irĩ ũhoti wa gwĩtiria tũtambi, mĩrimũ na rĩera, na oho nĩ ĩrĩ magetha ma igũrũ. Oho thirikari nĩ hetũkirie ũrĩmi wa mbamba mũthemba wa BT cotton, ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo kũrahũra ũrĩmi wa mbamba gũkũ bũrũri-inĩ na gũkĩria rũhonge rwa ũthondeki wa nguo. Gĩikaro kĩa ũmũthĩ gatagatĩ ga president na ministers no kĩmũrĩkire ciĩgiĩ ng'aragu ĩrĩa hatĩrĩirie makĩria ma andũ milioni 3.5 kuuma kaunti 23 gũkũ bũrũri-inĩ kũrĩa makinyanĩirie kwarĩra mĩtaratara mĩrũmu ya gũtigĩra mũingĩ ndũnehoka ũrĩmi wa mbura tu. Gĩkĩ kiuma gĩikaro gĩa kerĩ gatagatĩ ka mũtongoria wa bũrũri na ndundu ya minista hau kabere rĩrĩ marĩtwa marĩa mamũrirwo nĩ president ndundu-inĩ njerũ ya ministers matanyĩtwo gũtemanio mbunge-inĩ mbere ya mathorimetwo. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ngari wa Kamau.